Well, economy ndĩcenjagia na ihenya ũguo tondũ kũrĩ maũndũ mamwe makoragwo marĩ beyond our control, nĩmo twĩtaga macro economic fundamentals. Ta ũrĩa ũhoro wa mbura tiukaga nĩ gũkura, tũtirĩ na control. Ũhoro wa ciringi ũrĩa trade na against the dollar, mathogora ma maguta globally, harũ ĩrĩa ĩrĩ Ukraine tũtiũĩ ĩgathira rĩ kana ũgũthiĩte. Maũndũ macio mothe kũngiura, harũ ya Ukraine ĩthire, maguta magĩe raithi, economy no ĩcenjie o hĩndĩ ĩmwe. No ũrĩa tũrorete for now, hatirĩ kĩonereria atĩ thogora wa mũtũrĩre nĩ ũkũgũa rũciũ kana ũngĩ. Nĩguo tũrauga hihi the third quarter ya 2023 nĩ tũkambĩrĩria kũigua thogora wa mũtũrĩre ũkĩgũa angĩkorwo nĩ gũkura, tondũ nĩ gũgũkorwo thogora wa irio kana indo iria tũkĩhũthagĩra o mũthenya nĩ ũgũthiĩ thĩ, kana inflation nĩ ĩgũthiĩ thĩ. Koguo ĩyo noyo kĩndũ kĩrĩa gĩngĩtũma thogora wa mũtũrĩre hihi ũthiĩ ũgwe. Number 2, thogora wa maguta ũngĩgwa na pressure kana ciringi itũ ĩngĩ appreciate against US dollar kana major global currencies, maũndũ marĩa mangĩtũma thogora wa mũtũrĩre ũcenjie. But for now, ta mũtaaramu wa economy, warora the environment, tukiuga scan the environment, handũ harĩa tũngĩkorwo tũkĩigua mũtũrĩre kana thogora wa mũtũrĩre ũgĩcenjia nĩ kuma October ya 2023 mwaka ũyũ. Kĩhonia wa mbere no mwaka tũhoe na tũhope nĩ gũkura. Kĩu nĩkĩo kĩhonia kĩrĩa kĩna, tondũ tugaga 60% of livelihood kana kinya mbeca na ũtonga wa bũrũri ũrĩa na agriculture. Na kĩrĩa gĩtũmi tugaga ũguo tondũ agriculture nĩ ĩrĩa twĩtaga the multiplier effect. Industry nyingĩ mũno kana sector nyingĩ mũno cia bũrũri ira na agriculture. Kũngiura kĩu nĩkĩo kĩhonia. Number 2, thogora wa maguta ũngĩkĩgwa kana ciringi ya Kenya ĩngĩambĩrĩria kana ĩngĩhota gũtiga kũhotererio mũno nĩ ndora, na mĩbango ĩrĩa ĩngĩ thirikari ĩgwĩkĩra nĩgetha economy stabilize. Now of course kĩndũ gĩtagwo security na the political environment. Tũngĩthiĩ ũguo tũrathiĩ demonstration na maũndũ macio mothe rĩmwe nĩ mathigithagia the economy. Koguo tũngĩgĩa na environment politically predictable, kĩu nakĩo no kĩhonia kĩega kĩa economy. Thank you.